hatire ndoge Kamau ne kuingira thiini wa ngatheti na twageithia mundu gutugita Better Best ne twageithia muno gitau ari okuria riri ari okuria ikamba-ine no araruta mawira riu etagwo gitau wa matinga nderetwo gitau wa ruti mahuti aroya ne arabatirire gikiro ena matinga maya manene nona maya makiria excavators macio ni mwena mo gitau geithika muno gitau araruta ira mwega wa guthondeka barabara na kuu. Salimika sana my brother. America riboti ekuma kuo Njoroge na ni gatheti ni riu gatheti ni ya Daily Nation na riboti yo ni ratuma kuge na wagagu gatagati ga Kenya na America tondu ni riboti iramurika bururi uyu witu na ndira to favor ndiraria wega witu riboti yo ni ratuthia na ni gutuma maitho-ini ma thiri bururi wa turi andu oru pio tondu hindi ria kurari na maandamano guku bururi-ini wa Githinji ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ni ciaugire ati thirikari either ni yahuthirie kana gikorwo ndiari na namba njiganu biũ ya andu aria moragirwo ni thigari na njira ya kiholela kwa njia ya kiholela hatari mundu cio kunyitwo gutwarwo igoti-ini atuirwo tondu mundu wothe mwihia mundu wehio na kone kuma maandamano-ini hatiari kihoto gia kuraga mundu hatiari kihoto gia kwenjia mundu kihoto ni mundu anyitwo gikorwo na mahitia atwarwo mbere ya jaji atuire mundu ucio riu thirikari ikoneka he maundu yahithiriire hindi yo ya maandamano na riboti icio ciothe wa Githinji ni nginyu kuria bururi-ini wa America kwina andu igana rimwe ria 5 ateteri ihoto cia omundu kuratika matie kuria mari manyitirwo migwate either makihithwo kana makiaga America ina uhoro ucio ngiwe na America ni ati andu manyitwo Njoroge ri mathi kuhungwo mahuri ni borithi kana borithi ya jera ni kuhurwo andu mahuragwo na kunyamario nigetha ringi makirute wira andu mekuhinywo muno ndigutinda ngitariria niko no na hega biana coneto ka mundu hau uguo gekiritwo kahingwo maitho we muhe maguru na moko urumagio ta ndarama uhuragwo na gathimbo guko maru-ini uheane uhoro ugatamurwo tubongwa-ini ni na mai mena cumbi haya ni twiriga maundu monekaga tene hindi ya wathani wa Koigioteru ni twiriga kuneana mutongoria wa mung'ethaniro wa bururi wa Uganda wetagwo Dr. Kizza Besigye tukimunyitithia na tukimuneana kia hinya athie kwao tathi page 4 ke Uganda megirire mundu wao tereke tuthi page 4 kwihitha mwacoka mamuneana uhoro ucio ukite tondu he mundu ikitie ihoya kuri bunge ya Senate ya America ithuthuria bururi wa Kenya gugituika Njoroge ati ni turanyitanira na ikundi tenjega ina matharaita kuria bururi-ini wa Sudan nikio waigwa riu ona maya maito maumburwo undu ucio ngiumburitwo ri ndeto ici riu cia America ndeto ici ingi America iritwo ni ati andikia muhoro Kenya ni marahihinywo kihoto gia kwaria freedom of expression and media freedom ni kurarutwo nginya mikana kuri andikia mohoro na memerekia haya we ni ruteirwo ni ndiruteirwo ndigwete ndigihenania hindi ya ngarutirwo ngani ngaugo nani tereke thome wega nigetha ndigakorwo he handu hinda hitia the report rune report yo yumite kuria ni mundu twarite report the report also condemns serious restrictions on freedom of expression and media freedom violence or threats against journalists censorship and the significant presence of any of the worst forms of child labor. Noigwa President William Ruto ri hindi no ya maandamano ri ni arire andikia mohoro na memerekia atiriri heanai ndeto icio na mwandike ndeto icio responsibly mukoro mwena riri mwena uigiririki mukiheana ndeto iriku na mutia ku glorify kana kuonania tari wega muno ugu andu marakua farafara na ugu kwina maandamano kana kuheana kindu kiretwo selective live coverage he haria tukuoya na he haria tutekuoya mutikoe guothe he iria tukwandika na he iria tutekwandika nona ni ndikana hau niho hakio iru hitari mukana tereke thome na githungu wega Njoroge utaurire maitu hindi ya maandamano President William Ruto called on the media hindi ya maandamano macogana ya mirurungano president ni arire andikia mohoro na njuma cia mohoro to report responsibly during the protests mutikarekererie maundu mothe kiria TV ni cianyu ni mwikire na uigiririki claiming several media houses glorified anarchy
tondu station imwe ciakenaga hindi cio na andu makihurwo na tia gas magitagirio mai na magikagwa atia TV-ini by providing selective live coverage of the demonstration. by kuonania njira yo na njira imwe kwa imwe. Report yo niyo imetha-ini ya bururi wa America. Hau kianda ri ni kuratuika atiriri thirikari president nĩaranĩrĩire atĩ nĩ gũgũthondekwo kamĩtĩ kana andũ megũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wanathĩnio nĩ thirikari kana hĩndĩ ya kuma 2017 kuma 2007 nginya rĩu rĩ nĩ ekũrĩhwo nĩ 2007 kana 2017 nĩ 2017 makiuga 2017 no ũhoro ũcio nĩ ũtumũrĩte maũndũ maingĩ mũno maritũ ma tene ta rĩu ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arauga tũtingĩrora andu kuhinyiririo na kuhinda ria miaka 8 tu Njoroge twagirwo gucoka thutha nginya hindi ya muthungu colonial era tondu andu manahinyiririo koguo angikohe mbeca ikurihanwo turacoka thutha nginya kuma hindi ya muthungu no mundu wahinyiririo ni muthungu ndake kurihwo ni muthungu tondu riri aya mararihwo makurihwo ni thirikari Njoroge ndikiuria no gucokeria tiwe ndiracokeria na no kwagi ndiragiu na undu ungi ndiracoka ndirona atiriri Cleophas Malala munini wa former deputy kia DCP arori atiriri riu ri tatwire ni ati ongiriha mundu na mbeca thutha wa kumunyamaria kana thutha wa kumuraga we wa mundu ngiuma busy one ni mbeca cigana ningacoka kuria ni watho uriku urauga ni mbeca cigana mundu oragwo mundu anyarirwo arihwo Tareke gonya bedeki hareha mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua please Rigathĩ wa Gachagua ena pointi aroiga haha akauga atiriri amoito turetekia atiriri uhoro wa andu kurihwo wajie kumo hindi ya muthungu tondu freedom fighters were brutalized Njoroge ndikanona tu video twende ya muthungu heka thingira weho ndikane thingira kana nyumba ya mugikuyu muthungu aroka na mushinga muthungu araingira na mushinga kaguthungu kona itungati cio ima koguo angikone gukurihanwo twajie kurihwo kuma hindi ya muthungu bathena ni jetereire guka ni anyaririrwo chochwari ni anyaririrwo ona maitu ni ngweterera gukirihanwo turihwo undu ucio Rigathĩ wa Gachagua arauga ni atiriri citizens dehumanized through detention andu manyitirwo hindi ya Moi makehingirwo makenyarirwo andu aria mateire indo ciao ta migunda andu matwikire displaced na menya ndeke ngure no oguo kwerwo ri kuhingura karani kau ga kuri handu ri ya kuhingura kiritwo a can of worms Njoroge kwina andu meterire kurihwo hathara iria mathire ya hindi ya githurano gia 2007 ni twetereire koguo tutige Rigathĩ wa Gachagua tutige kuga miaka 8 tucoke thutha na kuria akoga we support compensation that is comprehensive sane and rooted in justice Njoroge kuratuika atiriri mundu umwe uroraga maundu ma siasa ni mutaramu John Okumu Raila Odinga weri ananyarirwo ritiguo hindi anyaririrwo hindi ya Moi no ni murihe na riri ni arihirwo na hindi ya Kibaki etagwo ndu etagwo unity government of national unity government coalition agicoka akirihwo na handshake na Uhuru hindi handshake Ruto ni amurihite na broad based na hindi ya Moi Raila ni arihirwo hindi ya Moi na cooperation wakati jogo ilimeza tinga koguo ri Raila wendagira ti murihe Raila we ni no andu akeri marihirwo ona ithue Njoroge ni ho Gachagua aroiga ri ni turenda kindu tondu ni twanyaririrwo kuma hindi ya muthungu na makiria niona muno ona ngisapotaga Gachagua ri araiga atiriri closer in history there are 2007 2008 post election violence victim acia 2007 ile ni akuhitukwiriria muno Kalonzo Musyoka nake akongerera he gutumura ndeto ndakwira undu gukurania na andu mekoya na kuratuika wahota kurema tondu kugerania maundu maingi Mr Kalonzo Musyoka akarehe ndeto ingi haha koiga atiriri tukiaria uhoro wa gucompensate andu ri rogue police officers and their commanders must be prosecuted ndeto ici iracoka ikongererwo ni mundu gwitwo Martha Karua uria raiga atiriri this government wants to appear as if police murdering Albert Ojwang in custody or shooting a young girl dead in Kibera in her parents' home is a sport in Kiambu is a sport that earns the relatives prize money from the very people responsible. President Ruto must first disown abegi andu tia thirikari yake amara oraganire. Yes. Then agacoka kaiga atiriri
and then apologize publicly for ordering protesters to be shot in the leg. Acoke muhera tukimuiguaga Acoke nondu wa kuga rurungani marathwo maguru. Acoke a disband kiu kiretwo killer squads. Agiko kwina gikundi kithondeketwo gia kuraga andu gikundi kiu kiambe kiharaganio and begin real healing process. Nigetha twambiririe mutaratara wa kuhona. Njoroge reke nguri kiuria. Uria. Nige kiano kia muciari mwana wake oragwo arihwo. Ni muciari uriku cio ngikena akineo mbeca cia mwana kuragwo. Cita mbeca cia thakame. Mbeca cia thakame. No cio ngikena akineo mbia ta icio. Kihoto no teti. Nguo kuratuika haha ikurehe ihuhukanio nyinge muno. Taru ngiurio ri. No no ureme. Reke ngurie. Mundu angirihwo atia. Mundu ndungimuriha. Gutire ona kiungeneo ati gituke ni kiariha mundu. Muoyo wa mundu nduri ni mbia cigana. Ntiko ndirakiuga. Riu ri injustice na maundu mangĩ mothe ri compensation igirihwo na ki. Compensation they othe nigo gathiti irandika. Transitional justice is a golden concept. Is a global concept, sorry. We are pursuing a structured framework to ensure accountability and fair compensation for victims. So Professor Makau Mutua rahirwo ira wa gutigira tendo ni marihwo. Professor Makau Mutua no ni warahirwo wira ucio wa riri atukira advisor wa president acoka raheo wira wa riri wa kurora gacira karia andu aria maraigwa manyamaritio magirihwo nako. Ndeto cio reke tutigire muingi wa Kenya ni atongoria maroiga no ni mahingura kanyam kau ajira kama ugetagwo riri can of worms gegukururania maundu maingi gegukururania riri nie wa hindi ya okay ona hindi ya muthungu no ndikiuge muthungu ni wagire guturiha itiguo no aya 207 ri nao matigwo nao tondu 207 amwe matire marihwo no nyende tuthie bururi wa riri bururi wa Rwanda tuthome uria mekire thutha wa ngero ria mageranire mathondekire tugoti tunini matura-ini twetagwo gesasa tucoke tuharuruke nginya bururi wa South Africa mathondekire nyamwito truth and reconciliation riu nigetha tuthome nao coke riu tuke guku gwitu turani atiri ni twambe tuheranire ucoke ujokerie kiria gigiakwa njiguaga kuria njigua kuria Rwanda ri mundu ni okaga kira uguo mugaikara handu thi akega ni ndate manganire Njoroge ni undu wa mathaa tuthi page 6 President William Ruto arera abunge atia tigai kuya mahaki abunge aya gwitia tigai ni gwitia tondu abunge magita mutugo moru wa riri ni mana kindu makiretwo ni president extortion rings demanding bribes from witnesses who appear before them in order to write favorable reports. Njoroge tha icio atuika ni gukinya mbere ya kamiti ya bunge taruya minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen yarari bunge itigwo yari mbere ya bunge riu nigetha andikirwo kana erwo ni mwega ri ira araria bunge yothe ungithigwe mbere ya kamiti ri ati kamiti no nginya warie nayo wega nigetha ndikandika kama uni muici na ndikandika ni kubia ciurite gwaku. President William Ruto akera speaker wa bunge it cannot continue to be business as usual. It is not possible that parliament committees continue to demand to be bribed or to be paid to write reports or to look the other way. Makaiga tutinona kindu tuma kuo na tuona ni kwega abunge mena mutugo moru nginya wa gukorwo hindi ni nderio ni hindi ukoragwo juja makijira ni marare mo ne biashara tondu he abunge o Friday no nginya magire kanyamu kuo na waga kone ana ukerona ni wathukia ruwi rwathiririka ukuigirero iganyo abunge ndikiganda mundu ucio igite na ni andikite andu no he mbeca igiragwo kuo na aga kone ana akirone akuhingirwo na igatwo guku kai twathurire ya tondu na president riu ni amona wega andu aya twathurire na ni president wa bururi we mwenyewe uramera atiriri tigai kwetia mahaki ni murathumbura executive ni ya Kenya ni thirikari ciothe cieri ni ya county na ya national riu ni kwa governor na kwa president omenye icio ni thirikari 48 ni matijuragia ni thirikari 48 no imagine makenyarira abunge amanyariraga thirikari 48 governor ni uratuna kindu tuthie page 7 governor uraigirira ki governor tutanathi hauri president araugire atiriri wanyitwo tukahurire thimu don't call me na inyu EACC murute wira wanyu na ndakanahurirwo thimu yako irwo ati ateithia mundu corruption hakuna kitu kama hiyo na gutigo korwo na sacred cows riu abunge ni hanyu mwande na president akauga atiriri Mr. Githinji
ndione ndeto icio itirakuingira ndacigwa ndagiciro wagicikate kuma rĩrĩa twaingĩrire marĩhi ma digital motungata ma thirikari rĩ nĩ tuhotete kũrũa na ungumania he motungata 22,000 ma government services marĩa rĩu tũrĩhaga na e-citizen muthamaki wa bũrũri arauga nĩ tuhotete kũnina na kũrũarũa na ungumania na kweheria bureaucracy nyingĩ tukĩhũthĩra mũtambo ũcio wa e-citizen nĩguo tondũ nĩ tuhotaga kũrĩha passport tukarĩha driving license tukarĩhĩra biacara kuo maũndũ ma mĩgũnda kuo marriage certificate kuo police clearance kuo tene rĩ nĩ gũtiarĩ kĩrĩa ĩyo nĩguo mbeca nĩ ciũraga nyingĩ mũno cia bũrũri haya rĩu rĩ president nĩ arathanire ira na rera thibitarĩ atirĩrĩ mwarĩhia mũndũ ũroka ategũkoma thibitarĩ arĩha ona 10 nĩ mũgwĩtĩkia nĩ mũkũngũrana ũcio nĩ wũici gũtirĩ mũndũ wagire gũthiĩ thibitarĩ atarakoma ya mũingĩ arĩhe wathiĩ thibitarĩ ũtegũkoma nĩyo ĩtagwo charge outpatients at own peril outpatient kuga atirĩrĩ wathiĩ thibitarĩ ya mũingĩ kana ya thirikari ndwagire kũrĩha ona 10 tondũ president thirikari yake nĩ aigĩte ciringi bilioni 21 cia kũrũgamĩrĩra motungata kuma level 1 nginya level 4 ũngĩthiĩ level 5 nĩ Kiambu wathiĩ thibitarĩ ya Kiambu nĩ ũkũrĩha tondũ wagire kwamba gũthiĩ level 4 angĩkorwo nĩ mũrimũ ũtekũinũka mũcoke mwĩke ũguo andũ aitũ mũregister biũ gwa SHA ĩtĩkĩrai kũregister SHA ĩrĩ ũndũ ĩngĩgũteithia tuga ngo nĩ mũrimũ wĩnaguo rĩ nigetha kabo wathiĩ Kiambu na referral ndũkũrĩha no wathiĩ Kiambu direct level 5 nĩ ũkũrĩha president akamenya atĩ nĩ ndĩrarĩ thibitarĩ ndĩrarĩhio akenya tio megũkiuga koguo we mũkenya na mũndũ tukwenda warĩhio level 4 gũcoka na thĩ ũka na nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria reke twambe tũcokere hanini all outpatient treatment is fully paid for by the government motungata mothe gũthondekwo guothe gwa gũthondekwo na wĩinũke wĩ mũrĩhĩre mbia icio ciothe nĩ thirikari no hospital gũtirĩ thibitarĩ dispensary kana health center should demand money from citizen who go there to seek gũtirĩ thibitarĩ wagĩrĩirwo gũtonya ya thirikari ũthondekwo ũrĩhio tigo guo the government will refund for the drugs given to citizens in these hospitals na thirikari nĩ kũrĩhĩra ndawa iria ũkũheo wathiĩ thibitarĩ icio na tũraria ũhoro wa level 4 gũcoka nginya level 1 your work is to register with the social health authority wĩrenda tu o register na SHA no ndũkũrĩha you'll be treated and given medicine do not pay anything I know there are hospitals still demanding money from Kenyans. Nioe ni amenyete ate gwe thibitari ciretia andũ mbeca. If they ask you for cash, magwetia biare. Report them to the nearest police station. Uzoka thibitari borithi oi hakuhe nawe. Ohura report kuo. Those are fraudsters who are out to steal from you. Eyo nĩ meici irakuiya. Mwiroreri ni waigua. Warwara uthie thibitari level 1 nginya level 4. Uthondekwo uinuke. Wetio ona ndururu. Oigire borithi ria hakuhe. Na raiga atiriri, the warning comes hot on the heels of the suspension of 40 hospitals from SHA by Health Cabinet Secretary. Mukano ucio wa president woka riri thibitari 40 ira ikirio nja kuma gwa SHA ni Minister Eden Duale tondu wa guturihia. Njoroge kuma level 1 nginya level 4 waithie uthondekwo na ndugetio naki. Hau kiandari thirikari nene niretekire kuneana mahinya mamwe. Ta removable assets ta migunda na manyumba maria magi gukorwo me county ndumati gutura metanagia kwa ihinda maturite metanitie mahinda maku ihinda ria kuma miaka 12 riu ni nyumba ta iriku ukuratika atiriri tondu ndona kwina nyumba 80,000 na migunda 50,000 iraneirwo thirikari cia county itorete na thirikari nene riu migunda igukorwo ya county ni migunda igukorwo ya county county migunda ni wa county uti migunda wa thirikari nene migunda ni wa county na ndona haha andu megwitwo aya arata akumatia rutiro ira mwega ariko andu ametagwo aya intergovernmental relations technical committee iria yokire nigethe harĩrio ria magavana mekuingira uria tugubunja mithubari ni tene tori na kanju uria tukuma kanju tuke county kwi andu mari hau kwi authority yari ho authority ukuratuika ndiarutire wira mwega
wa guteithia county go transfer indo ciacio tio eta transition authority gucia ni weyo ndiarutire wira mwega oro hanini tondu rimwe ciamenyekire ni ciao tondu yariki atiriri yari thondeke girito catalog ici ni cinde cia thirikari nigetha na ni andu arutia wira thirikari Adam Shua gacaca-inĩ ĩyo he indo ciorire nyingĩ mũno tũgĩthama nona toria ũngĩkorwo ũgĩthama gwaku ũgĩthi kũngĩ ũngĩakorwo wĩritho hetwo indo tũraga tũkiuma kwĩ makanjũra tugoka kũrĩ ma MCA he indo ciorire tarĩ kwĩna marori mari tarĩ kwĩna ngari nyanya na matinga ciarĩ local authorities no rikana ciarĩ cia thirikari iria ciarĩ cia tene tiware nderoiga kanjũ 2,600 ri na 2,500 ri ingĩ no cirute wĩra na ici nĩ makari nĩ ngari nini marori van nĩ tatu bathi motorbike pick up matinga tũtarũ ferries nĩ ferry itagwo ferry na combine harvesters na ambulances and they are serviceable koguo no cirute wĩra tuthi page 10 page 10 hena ndeto maita o megukinya merĩ ndĩenda mũno kwaria ũhoro wacio nĩ mũigua mũgũnda wĩtagwo Kakuzi na mũgũnda ũngĩ wĩtagwo Del Monte mĩgũnda ĩno ĩrĩ ĩkũrĩa Murang'a reke twanjie na Kakuzi mũgũnda wa Kakuzi nĩ mũũĩ mũno ũkoragwo andũ arĩa mageragĩra Thika super highway nĩ mawonaga tondu wakinya waituka haria Kenori nĩ gũthiĩ ũkore kũndũ kwĩ mĩtitũ Kakuzi nĩ retha rũtha rwa kũingata andũ kuma mũgũnda-inĩ ũcio nĩkĩ marauga atĩa what is the reason kũratuĩka nĩ kũiguithanĩirio Kakuzi ĩneane ĩka 10 kũrĩ family 35 iria cikoretwo camba-inĩ ĩyo gucia nĩ ta squatters na mari maheo mũndũ kanuthu nuthu eka cioke tũkĩrĩa tũnuthu eka twendi at an annual rate of 100 shillings per quarter acre o marĩhage ciringi 100 cia rĩrĩ kwa mwaka ciria citagwo rate gũcoka each family was to build a single residential house in locations approved by Kakuzi and using approved building materials. Mheshimiwa Amiri wa Maua na nĩ abatie tũmwethe atũthererie ndeto ici wega gũkĩngĩana ũiguano ũcio no Kakuzi nĩ ĩrarega nĩ ĩrarũga rĩu Kakuzi ĩrenda othe maime ĩretha rũtha rwa igoti andũ acio maingatwo hau mwena-inĩ nĩ Del Monte nĩ tũrarĩtie ũhoro wao Kakuzi raiga atĩrĩrĩ ona etĩkĩria make hau rĩ gũgũkange magucie gwĩkore atĩrĩrĩ they might lose the land to the squatters haya hau hange naho rĩ kumbe Njoroge wa Gĩthĩnji thirikari nĩ yatũmire borithi Del Monte rĩrĩ gwatuĩka private guards nĩ marahũra andũ rĩ thirikari ĩgĩtũmana shamba-inĩ ya Del Monte na ĩgĩtũma mũndũ ũretwo County Police Commander Kainga Matthew kumbe andũ aya itũ maranyarirwo nĩ borithi kĩnĩ Kenya Police matuka manyitanĩire na arangĩria kĩrĩa imagine mo Kenya eti mũndũ trained maturainagĩrwo kĩganjo na embakasi etiguo agathi kũnyitanĩra na mũndũ private kũhũra mũraia na kũraga tondũ kũraga mũragĩte kũraga raia na no menya kama utwa betu cokeo haria thutha tuge turarikanĩirie atĩrĩrĩ na tũraigire ũhoro ũcio ira mũndũ aiyaina na thirĩ tondũ no korwo ama marake akĩcwo nĩ kũiya na trespass rĩ kũmũnyita rĩ iria matikĩ na ũhoti wa kũnyita mũndũ tondũ makĩrĩ na mabĩngo na kĩrĩa maramũratha nĩkĩ tarĩu mũthuri we haha arauga mũriũ was just walking arathiaga na magũrũ hau mũgũnda-inĩ ũcio ararathwo rĩu nĩ atio ina ruo mũno tondũ gũkiratha nĩ mũcingo rathwo taigwera ina ruo makĩria ciothe tondũ gũtirĩ kĩegai that 1-year-old Michael Murigi died after security officers allegedly ran over with a patrol vehicle mamu gereire igũrũ na ngari no ugakomio bara ukagererwo igũrũ nginya agĩkua igua rĩa marauga morio na ũtaũre ũrĩa handĩkĩtwo ũrĩa gũthoma morio maraugire ũũ we are dealing with a highly volatile situation where organized gangs armed with crude weapons raid the plantation ready for combat. Turadira na andũ rĩrĩ rĩrĩa wona tũgĩka ũguo tũreka kana hinya tũrahũthĩra tondũ andũ turadira nao rĩ nĩ andũ metayarĩ kũng'ethanĩra na ithuĩ na maroka mena matharaita. The company loses an estimated 80 million shillings to 100 million shillings annually to these activities. Ati company nĩ makĩria ma ciringi milioni 8 nginya milioni 100 nĩ ũndũ wa icio wa mananathi o mwaka. Nĩkĩo marahũthĩra hinya ũcio. Moraga mananathi magacoka. Tondũ andũ arĩa maroka mena crude weapons.
yo ni response ria Kamau, Rahe. let's not tutego trivialize na kuhura itheru maundu megi uhoro ihoto cia mundu na ugima wa mwiri wa mundu kana uhoro wa mundu gukorwo muoyo wa mundu yani Del Monte ni muoyo kwenda wa menya mundu ndugigurwo na ina nathi one Del Monte ni kwenda menya atiriri Kenya is a rule of law country yes and we must protect lives and property. ona uguo ragweta niguo ati Del Monte yambe menya atiriri ati muoyo wa mundu wi bata Yes. na bururi wa Kenya ni bururi wa watho Yes. na bururi wa Kenya watho ugite mundu anginyita ungikora mundu akiya gwaku wagirire umutware borithi ire hakuhi borithi madire nake ki watho Yes. atwaro igoti ni ati borithi mamunyamarie ni atwaro igoti ni agetetere aremo ni gwetetera thia kahori ucuru Taru hena mundu retwo Murege athiaga na nduthi agithii uguo na nduthi ri okire nduthi akiguthwo na thutha ni ngari ya security ithe ndagwa akigerwo iguru tuthie sports makimukinyanga maundu maria mekagwo kou ha twacia mathako njoro no ni waigua kambuni egwa ni hathara ethiaga yo hario ri ndirarora gikuo cia iria yatigana ruo ruria yatiga andwa tondu matura mauturonia ni matura ma Kandara na Gatanga nimo makuhiririe kou akimorori wempa kihiu mwiri matura maria marigicirie Del Monte turamona ta imagine ati okire kirama makia ni gute ciringi milioni 8 nginya milioni 100 tige kukia mundu tari mwanake to cio wakinywo agererwo iguru ni gori atiriri ari na manana we Kamau tiga uguo na turi andu tondu we are right thinking member of society ona nguno wetigire kugutha bara acha ndigetekera nginya nyau nimionaga ngaruga mehituke ona ni njokaga uyu araruga mundu agakinyanga na ngari ya borithi na agathie mbere agacoka thutha agathie mbere agacoka tari bams araruga na ni mundu agathie mbere akihuraga rethi iguru wa mwiri wa mundu ha Kenya haya ne beteka cia channel irathi na mbere muthi no muthi kwina ngucini igiri na ngucini ici igiri mundu gwitwo Kamau ri cingithii uria turenda ri ithu tukaingira kweta final tuteguthaka ona irrespective ya mainiriro maitu na ngucini ya Sunday na Zambia na tigiti ni uraendirio urathira wa Kenya na Zambia gutiri na tigiti riu ndugathie gucaria gutiri haya Morocco iguthaka na Zambia na Angola thake na DRC umuthi ngucini ciere cingithie draw Morocco iremwo ni kuhota Zambia na Angola iremwo hage muhotani magithaka na DR Congo ni uguo haya timu ya Zambia itago Chipolopolo kogo Harambee Stars igathaka na Chipolopolo muthenya wa Sunday ntukamiga the Chipolopolo miruthi no ya kuria gwitagwo Atlas itago Morocco itago the Atlas Lions Angola iritwo iritu tondu maragia Portuguese na really extending their stay in the competition will help host team learn more Kiswahili words. Currently his favorite taru muthugu araiga atiriri aramakire muno uratongoria Zambia araigire Kenya kuigwa chap na menya ni mara Chipolopolo aro chap ni kwiro hurry up kino kigo kira kimenya amenyage ya githweri ntwarikia nayo njoroge hekiria kiroka haha na ndona gikiaga ni kia mu Kenya witagwo wa Rispa uria Kamau agekorwo ni wathi thibitari na ni watuika ni ukuhurwo mbica ni wagireirwo ni gwitio mbeca ungithi thibitari gutuike ni ukuhurwo mbica ri ni wagireirwo ni gwitio mbeca ni wa Rispa woria kiuria ai korwo ni urathi thibitari ya kuinukwo ago ni kuhurwo mbica ri ukurifawo thibitari yore na nene na riu wathi wena rifaro ri it is easier guthondekwo level 5 guthi na iguru na riu ko ni ukuriha riu ko ni ukuriha kundu ukirihirwo ni SHA kuru ni gufasara gukoro na SHA ikurihire guko kogeticera ariha tigo ndaiga guku ndugwitio onake ona 10 sawa kogo twetekere ku register thini wa SHA niguo kurati mwirore rindu gathi haraihu ne turacokerera na gatheti ya The Standard iria gitweka yo kiroiga na andu ni arakaru muno wakamiro no thiete gatheti ya The Standard andu ni arakaru muno ni uhoro cio wa Del Monte uhoro wa mundu kuregererwo ni ngari iguru it is very shameful it is very despicable ni kindu atatangiaririria ni kindu kiagire gukorwo ta fitha tacio nginya ngari emenyeke ni acio mara no no rekoratika wakinya ni compensation ya victims ri borithi ucio weka giko kike kamba koerwo ikinya rirumuria kiwatho nigetha tondu borithi matingihota kwira andu ni marehia nao nio maragarara watho in fact ni wekaga ni kugweta uguo tono wajokia ho compensation ino iratuike gwikwo ri ona ya Del Monte yes mwana dangiuma ina nathi yes moyo wa mundu compensate ginya Del Monte yes moyo wa mundu Kamau yes ndungiuma ina nathi yes
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now sifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetens juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Muriwega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari maumete gutwara andu saiti. Ngimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakiri na thiri makindirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwatire broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire ni kigisia concrete twagotemera barabara wega na cine gasaito kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Market Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Riu umenye wira uyu ni ndiurorete na ningi ni ndumiire andu a timu ni ngutumiire ta cici we riu no urore niki ni wanyitoga ni vinika timu waku Toshwe ngurio no kenete ni twa riri keriu yatwikite u we mami umenye ati ni ekunjenjeria muturire enie na nie ndeu we ugitagwo kavi Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Njoroge ni unganagia tondu he ciugo unjiraga ai ikanyumiria ngaigua ngoro ya horera na ngaigua meciria makwa magia na urungiriru koguo ngai akurathimaga ni ciugo njega unjiraga ona ni no thomete hariwe maundu maingi muno kama ureke ngwire ndio ti wira turarutanira ni gukwira atiriri ni thomete maundu maingi muno makiria muno nginya ukiririria riu ni hotete ko navigate muturire-ini no kamenya mundu ageraga hana ndungigona na ndungikona. Thank you muthungu, thank you ona ningwira thank you muno muthungu ga patience pays he maundu mamwe twagirwo gukiririria na gweterera amugutire undu utari hinda riaguo
Taru mundu wahandire avocado miaka 3 mithirure ritiko getha aragetha etiguo yuri otahandire ena kindu aragetha acha mundu wanjiriri kurithia gacau miaka 2 mithirure githiru ti riu nike mori kinene nike heifa kingiheo ndume kana na korwo nikiringiriire ajia gukama yuri awagire ario arakayo gikayo taru Njoroge ngiakwirire tukianjia wira uyu o mweri tuigaga ciringi 5,000 ri riu tutirorete miaka 10 ri tutigire na kanyamu 5,000 ri 12 times 5 ni 60 60 times 10 ndigire na 600 karimo-ini Teyuge kwira tha ici kuiga ri uige miaka 10,000 mweri ri ukuona miaka 10 ye meingi ihinda riu kona rira ihu no ri athira na ikuhe ihinda ri athira na ikuhe no ri rigiuka yani ndio nikitu na future idaihu gukira ino ya riri athira present riri ithiru tenu miaka 10 turona imini kama time ring time methiru time ni njega muno tondu time noyo kindu kirita baindagwo na time no ngai andu angi othe ithuothe tukorwo tubainditwo ni time na time ikoragwo na bata kuringana ni kiureka tari mundu tengeraga ihenya ria marathon ona time nini muno mundu muohe njero na time ndaihu muno mundu mutumia wetereire kugia kana ona mathata matarathie kuringana na situation iri ori tari mundu hiyo reciria gukaruga magithurano gya 2027 arona gikuraihu muno arona miaka iri no mundu wigitini urona ta kehera 2027 arona thiku cie nguhi muno tondu he maundu arenda gwikatare depends on your circumstances ri koguo ri he kindu gitagwo gukirereria rimwe ni twa kiheo kiu rimwe ni tuimagwo tondu wanathi handu mundu agakwira njeterera ukanji guthethuka ni muno ithari gathira mere magathira kama ona ni ndathie no ndurenda kumenya acereirwo ku kana niki ndirakuria na niwe kenjireke mutana igathiti no tondu gathiti no ina maundu maingi muno tukumagweta mothe tama no thank you Saturday ndirakuria ntwari na Kamau net kuria na Ikuru tugithi hatu ikora na ndacokera ringi tuikora ngari irugamite junction ini Kamau akenda kuhura honi na akihura ngimwira tia kuhura honi tuone niki tugithiururuka ri tugikora ngari ona ndiri na mundu kogo honi akuhuragwo tuhu itagwo the empty boat philosophy ati rimwe na tunegenaga ni undu wa kindu hatari koguo ri ni tukwenda tugia na roho wa gukirereria na gweterera akenya macaritie riri akenya caragia haria tungiikia mathina maitu taru akenya no wanyoneria mathina mao na ni wanyoneria mathina ndohegire wanjikiria mathina ndimehagirira uguo ngamonereria haria mangituika constructive tigire gatheti ni The Standard area president yarero no thank you na rikorwo ni athire Paul Kebisho professor Kebisho toni angioire umwe wa maira maya Kebisho witu atuire thete wira muthiri witu Duncan Kanojenga Ojwang aheirwo wira wa kurugamirira kurira ihoto cia umundu ni KNCRHR sikwenda wira ucio Millicent Omanga ndugine mamwe ni muteti wao ku Nairobi ari nominated senator niguo akiheo wira mwega muno kuria gwa gutheria rwiri rwa Nairobi njoi cia Nairobi ni itheragio akiwa no thank you akiwa ndekwenda wira ucio Margaret Nyambura wa Ndung'uri ari waziri thirikari-ini ya mbere ya Ruto akirwa atiriri tugukuhe wira wa riri wa gutuika baruthi wa Kenya kuria mucii wa Accra akiuga ndekwenda wira ucio ari minister wa ICT ndamuririkana ndigiaririkana cabinet ya mbere ari wa ICT magwithio meherio ri akirwo riu we Margaret Nyambura wa Ndung'uri thiu rugamirire bururi witu kuria Ghana ni bururi we West Africa akiwa ndekwenda Timothy Bosiri akirwo atiriri muthuri ndeke tukuhira kwa NTSA no thank you riu maundu mau mothe matigite head of state embarrassed riu ngithie page 4 kuratika andu kenda ni mahetwo mawira makarega ona ngio kuheo wira na kaurega ri ni mubunge wa tene wa Machakos Town Victor Munyaka akirega wira kundu hetwo gwitagwo Kenya Animal Genetic Resources Center ene itumire ko maraheana cia kurega wira no president ni aratarwo ni Professor Peter Kagwanja akira president atiriri president ona taweciria andu aya magutaraga kana ni magutaraga wega nigetha utanaheana mawira ri ugathikiriria ucio uraheo wira wa mbere ni wira oi ni wira egwitikira tondu no kuri ona andu amwe mataraga president mamuhingicaga makamurahe kamawira ng'ania no taru ya Ojwangire kurega aregire ni uria ahetwo wira ucio ri gwagituika gutigikorwo na mundurume na mundurume ungi chair na vice no ginya ukorwo one gender no kayo ndumwe mekaga othe ni mera president thengio ni kunyamura thengio ni kunjiciria no ndikuruta wira ucio
haya turekaga uguo ni gathengio tondu you never know mundu ahurithagia murango mamuraga thengio munene ni kunjiciria na kuna ni njagireire no ni tondu wa itumi ciakwa ri ndikuruta wira uriku wira ucio tuthie page 5 media ni turahenania Njoroge ithuĩ media ni tura mislead mu Kenya ni kutwaria maheni Njoroge kambuni itagwo Everstrong Everstrong Capital na Usahihi Expressway accuse media of misreporting. Turaigite ati wira ati farafara ati gwakwa kwa expressway ni kurekirwa atia ni kurateanirio messenger kuja hapa ni nyumra gazeti la mnadanganya sisi media tumekosea wananchi ati turaugite Mombasa road ndegwakwo eno ya guthi Mombasa gogo nego wako eni na nĩ ma nĩguo tũraugĩte ira nĩguo gareti randĩkĩta tũtigo wako rĩu kambuni nyene iria ciraka nĩ ciraiga nĩ tũraka na nĩ twanjĩtie na nĩ wega gwĩtĩkĩra mahĩtia koguo media haha nĩ tĩtĩkĩre nĩ ĩrahĩtirie tiguo tondũ tũraugĩte atĩ andũ acio nĩ mathiĩ na horo gũtigwa kwa bara ĩyo rĩu kũraaca na mwaka ũyũ ũrakwo expressway kwanjĩrĩria rĩrĩ nona haria expressway yanjĩtie ĩthireire ha Mlolongo ĩkwanjĩrĩria hau ĩthirire kũrĩtwo Bonje nĩ kũrĩa Mombasa uguo nĩ wega rĩmwe tũtanaheana ndeto tũtanandĩka ndeto namenya kĩrĩa kĩrakanjirwo ti gũkanjwo kũrakanjĩtwo rĩu kuongererwo ĩrongereirwo ĩkorwo ya 8 lanes no kũratuĩkire atĩrĩrĩ githĩ gatheti ndarikana story ĩyo gatheti ĩraugĩte bara ĩno ĩho nĩyo kũnenehio tathikĩrĩria ũrĩa tũrerwo we wish to clarify that recent local media claiming that Usahihi Nairobi Mombasa Express has been rejected or terminated are both inaccurate and misleading. No such decision has been made by the government of Kenya, the National Treasury, or the Kenya National Highway Authority. But this comes after Kenya National Highway Authority, KENHA, which is a contracting authority, on Tuesday said the proposals for Usahihi Expressway did not meet the criteria, hence the decision to abandon it. Tutaiandikaga ndeto kuma uguo Njoroge tutimemerekagio uguo he kuria ndeto ciumaga na ndeto icio iraumita gwa KENHA reached for comment. KENHA raugire atia KENHA's head of communicators in the act of contextuality it refers to the early submitted proposal. Nyaturuga Dini turenda handu hothe hena gathina nigetha tu report ni twiragwo tugithoma media ndora matathomeire media twiragwo atiriri when the dog bites a man ngui engeroma mundu that's not news mauti mohoro no ngigaje kore mundu arumite ngui no mundu angekaruma ngui uguo niguo tudicaidaga uguo niguo tuditamainaga news niki news ni hindi iria mundu aruma ngui no tiria ngui aruma mundu ngiria ngui ici mau ni mohoro riu bara ngia quote story ni iraregire gwakwo riu tugakenerera ati bara ndi gwakwo toro turakenagera bara ndi gwakwo turatengera ki muno na ni hau ni ndonanga hau ni turahetirie tutinamba ku understand ithuĩ tũtietetie ithuĩ nĩ gatheti tũrathomire o to twathoma thaa ici nona kigo abandonment ri ni tofauti na cancelled na terminated. Haya tũthi page 6 tondũ mugani ni tugucoka ni rimwe tutikona chance ya gwika kiria gwika research iyo tari tungehota kumenya kana ucio no wa maduri na kiria no ni ngero ucio no guke undu ungi tuthie page 6 tondu wakiri Anthony Ng'ang'a ya kinya twarie cia devolution by then koragio muthuri uyo no arika tukiuria eko ni okire ndiamuonire ni aracokire na kuratuika atiriri Njoroge bara cia ma governor na ma deputy bara itathiraga ni ithuĩ turona thina twitaraia kwina account itoire haro governor okaga na kibui nake deputy wake na ndotono matuire bara ni twanjirie tene no ndiki gikorwo na thina umenye deputy waku no egite gyaku ungihagurwo ni mutinukaga inyueri koguo rimwe deputy no akorwo ikiaritho akoria kana ni uhagurirwo kwanja nagiko kwina kaundu gaku gakuhagurwo ri tariwe deputy waku no gogo gutikoragwo gutire deputy hapana in fact on account gutiagirwo kona ma deputy ingiurio agirwo korwo governor tu nigetha impeach gukathuranwo angekua tondu no akue ni mundu ri gukathuranwo gutiagire ni ngoretwo 15 years itari deputy na ndingienda haya rugo kukoratika atiriri kundu gwitwo Siaya Kericho Baringo Trans Nzoia Meru na Kisii ni kumwe gwa kuria gukoretwo na thina wa riri governor na deputy wake ni ngiurio Njoroge iteci cia deputy ciagirwo ciehere kigwathuragwo cio omwe akua ri tono akue ni mundu ri munarudi kwa debe ahagurwo ri munarudi kwa debe deputy ahagurwo gutire tweherie deputies okay yeah
tondu deputy arutaga wira kuringana na ki na wendi wa president wa munene wake haya maji guthumbũrana tariu ma counties tariu Trans Nzoia Governor George Natembeya na deputy wake Philomena Kapkori gutire ungira uri ungi warumu ate deputy wake na ndimo etagwo Philomena wako Kapkori Trans Nzoia etagwo Philomena okay gutire ungira uri ungi weka atia warumu Governor amenya deputy haria ndangithi deputy amenya governor haria ndangithi no mo governor mangiri matumaga deputy wao kuria kwe mathiko atithio kundugamire mathiko kuria kwina undu munene muno ri ndangithie tigo ndirakiuga atiriri turakiri na madeputy make tumareha mishara guthie kiria twagirwo tu heritage cia deputy governor tariu in Meru for example ni ciake former governor Kawira Mwangaza is cooling her heels in the political cold after she was impeached and her deputy Isaac Mutuma replaced her tariu gori ri deputy governor ke Abuno ni ndimui ni wakuria Thika etagwo kai ni twari ari gana ndimui wega piu andi ni twari kiroka immediately no ni mundu jwe wega piu deputy governor wa Kirinyaga uri ucio ndimui deputy governor wa Nyeri deputy governor wa Embu wa Nyeri ni kinanire no uri othinikire no uri othinikire wa Nyeri ni kinanire no uri othinikire kumenya deputy governor wa Embu no ndui ndimui etawa mugo othinikire muno kumenya deputy governor wa Naikuru no cio ndingirithika othinikire muno ndaroka yani matiroka meciria deputy governor wa Narok no ndioi deputy governor wa Kajiado deputy governor wa Nairobi ndakiriga ni Absa deputy governor wa Mombasa ndimui deputy governor wa no ma governor tumamenyaga etiguo atariwo no Philomena itakida waigwa rito Philomena itecho ciagiro cieherio to the sports na gukonda gwika training governor eherari tugathurana we na governor eherari wira ucio kamba ukarutwo ni speaker kana kamba ukarutwo ni county secretary meri 3 tutapeta page 7 yo hanitso kare icio cia Del Monte muthenya wa ira ri haria kandori gutirari kwega andu ni maraumirire fio andu amuranga marakarite ro tari wona maraumirire na marachina ngari imwe ku matirenda kuiguithio tondu he mundu uretwo marufu ahurirwo ni borithi cha Del Monte akiuragwo riu andu akihio mwire na mwangario matirahutikaga na maracina nginya ngari imwe ya borithi na maraiga matikwenda kuiguithio marenda kihoto kia mwana kana ciana ciao gikinyirwo neguo ni makinyire kihoto kiu ni gikinyirwo kihoto kia andu matizo kuragwo tari mburi na compensation igekwo ona aria mana ku Del Monte marihwo by the way no niguo guguthie ona aria mana uragirwo mugunda-ini ucio tatruga me page 8 hanini bathe mundu wothe wananyitwo agirirwo arihwo tukire page 8 ithi andu matira compensate ona nginya kunyitwo karara thero wagiterwo mathaa maku aiko ndwari na mahitia Ai kama ni kwajia kuthinika ni kwajia kurehe thina tathi page 9 hanini tutana di sports no tuciari wega muno rucio nona ira uyu no wendekithitio muthiriro na haina me wandu ni wendekithitio gutuika cia person wa riri wa National Police Service Commission na personal itawatia Police Service Commission areto Dr. Yuda Komora araiga matiagirire gukorwo gutiagire ukorwo no cindani gatagati ga borithi na IG haya uri arendekithio gukutika munini wake tondu arumagirwo horo irari aroririe araigire atiriri borithi ni mekwenda magena kanyu karetwo body cam ni kamera muthire yakona kamera yake mwiri-ini nwanyita agakoragwo ati handu hothe nginya uria wothe maririe na mundu ri nitwamenya nikege guthiete na mbere tondu rimwe ona ni akorwo ti borithi na mahitia ni mwana inchi na mahitia no tondu mundu rongeta gukinyirwo na ihenya ni mu borithi ri borithi agakuithio murigo haya hau kianda ri tutana the ukianda ri mundu uyu Yuda Komora ni aroririo atiriri tatwire utonga waku igana atia araugire atia arauga ena tuindo twa ciringi milioni 102 tuindo twake tuothe agicokaniriria ri ni milioni 101 ria 2 munini wake ucio rendo atuike position of member uretwo Angeline timonini wake Angeline Siparo arendo akorwe member ona karigire utonga wake ni ciringi milioni 101 ria 13 hau kianda ri abunge ningi nimetete muthuri wa mathafu ma thirikari abunge atwero marona mundu makamwitia mahaki a National Assembly Committee has summoned one of the magnificent duo no Nancy Gathunguri ni magnificent duo mena Margaret Nyakango over claims of poor quality reports atene radical report njuru citari nginyaniru
Taigwe itari no rito atikora anansi gathunguri maraikara thi na thirikari magathondeka maratathi maundu mega ma thirikari ma maheni haiya ndake maka riu we no etikia bunge atwero wira wone kuya mahaki etigwe ndarigu no na ndakirigo ria ndiranaga nao urionaga mubunge ukona ne gogo ku extort the president uragire president aigete karaigira bunge ni maretia kanyamu yes ni maretia mahaki no extortion iyo ni extortion yes muona mubunge okete nginya kwanyu kanitha-ini mwihoga muno tondu hota gwetia kindu kuu kama ni kwenda tuone katuni kaliti kama governor mathaa matiretekeria o katuni tutigekire kindu kingi tuone mbica ya katuni Njoroge tigana na magavana tutigana na magavana andu ani maemena thina muingi ningwenda one katuni uria itite magavana Njoroge tucio nicio tukwaria na wakili okay Anthony Ng'ang'a cio ria county hizi cihana na mathaa ndirona nitaguo maroiga tondu mucemanio wa devolution ni urathi na mbere kuria county ya Homa Bay na ni twakigwa horo wa aheshimiwa aitu atongoria ria twokirire rucine tena muno guthura ni twigwa ria mekaga hindi ria mekuria bunge-ini ya bururi mathondekire kaga katero ga ku extort agege ni Kamau alanete ndagitheka muno Dr. Kamau ndina bata nawe ni ngugwetha mataro ndirenda uhe ma ureithi na no agegio ni gathogo uriku gathogo ndukimui uria wa girigiri ni ndagitheka muno gathogo no ararima wa girigiri no ararima na ni nguthi kumucerera onake no na ni ni mundu othe urarima ni ndiriukaga munjitikirite riu muthuri ungi urajiria kugeithia muno nake aranjiria uri mucerera ni arimaga no ciarimaga ng'ombe nikawe ndikona interest na ng'ombe no nyende uriku etagwo Kamau ndio mamwe wa nguku no tu wa nguku Kamau wa nguku no ndeithia ndanareithia ng'ombe ika nyanyari ni gutwara uru ikindwara uru no ni tondu ndarimaga na thimu ora kuhura thimu ni mukamire irio ni ciukire ni mutwarire ni ukorwo hau no menye nginya gukama tondu andu agukama no more acha ndige kama gukama ni gukama by the way ni ndahitukire riu hau no ni gukama iguthi guthuma hau ni njui no ti muhituku ni ndo na nake mare kwandikwo wira kana macini dia kama tinigetha cio mage wira it's also fun acha tendukirie hau ni tugucokereria na kama uracokereria itha ria thaa igiri na nuthu gukorwo na riri gukorwo na andu a Cascade gukorwo ri memerekia murihire tukorwo na andu a wonjoria na reke ndimarore maritwa mao nigetha riri Kamau ni wega kumagweta aria tukorwo na mundu witagwo riri tukorwo na mundu witagwo Jimmy Kungu na James Nyoro tukorwo nao ni akuma kwa cukuru wa kothi cia moko wa Cascade Institute of Hospitality uri memerekia murihire thengio na ni tugucokereria twari horo wa wathani wa matura na muno kigomano giki kia devolution twina wakili Anthony Ng'ang'a Fade Up Music